Areto. Ndo ndikiharaga giceru. No wako? No Kiambu Limuru. Kena kono no kawale tiga karaigirwo hihi andu tauni. Tondu riu ndakona mundu ucio akavanyuite. Nduberi ting'ang'a. Nduberi ting'ang'a. Itikinegerwo Tito. Kana uria Muthoi wa Inaina. Kana Muthoi wa Inaina. Muthoi wa Inaina no mwe. Muthoi wa Inaina. Kiwe kumutwarira nginya muci. Mundu reto Edward Kihara Giceru. Okonete kibande no oke. Giguku. Ndirakiona haha na ndirameka ni Muthoni no ukire nakio. Ona ukorire guku. Oe. Ati ni mundu wateire hindi ya NDC ya Jubilee. Ndara gikibatara. Kiama giakwa. Kweci ndara gukibatara atarakibatara. Ni ngumwethera. Wateire deliberate. Gwetha mundu ayo muthinda mukianirira kibande giake. Na mundu ateire deliberate. Akinya kuwa igwa maundu maria mari. Akiuga tita kuguruka titake. Titatea. Kiundu kia muthemba iho. Na ngiko ni ukimui kana mundu ungiigua no amwire kibande giake ri. We have it here. Areto Edward Kihara Giceru. Edward Kihara Giceru wa Ting'ang'a Nduberi. Yes. Wa municipality kuria Kiambu. Na ndaririkana mundu uranjirite atiriri muthenya ungi. I think it was last week but one. Yes. Somebody told me there is a time that we talked about the relationship between kindu gitagwo thabuni na maguta. Ndikanirikana tukiaria ndeto icio haha. Na ajira de tani uri chokero horo ucio ringi nigetha andu meke atia manyite mawuigue na mundu taiguire tondu magutari matiuwe ugwati uria ukoragwo na thabuni niguo na ndakwiri gutire thabuni utangithondekwo tariki maguta gutire thabuni uthondekagwo tariki maguta thabuni wothe nigetha utuike ni wakinyanira one of the component ikoragwo iki maguta maguta oero iyo maguta macio na nigetha wagika ati tiga karia getagwo gacuku kau ndimenya mekiraga kiri gakara gatuma mundu aunyuke wetha mbaga na koka hana ta mundu waima muhuini ri tiga kau ri maya mangi ugithamba gaikara wega no kona ni warura ni wanyoroka ukanyoroka ugakorwo wi sawa no ni ukoraga ati thabuni kana maguta ni marutaga wira munene muno theini wa thabuni no anyita no riu ri undu uria ungi ukoragwo wihone atiriri ungienda kweheria maguta handu hothe uhuthagira ki thabuni na no nginya kwi andu makoragwo mahana ogwo in this life ati we party ya kumajenga kumaka even in politics by the way kwaja politics necio njorupio politics siasa muthuri wakaga mundu ukamwaka ageka atia akarugama na agatonya wakinya ni gugutharia ri agutharagia wanda kwi andu mahanda thabuni in this life na ihiko onyitaga mundu ati mundu ucio kiria ari umuthi angitua kwandika ibuku no hakorwo na paragraphs ciganona kana chapter ciganona cia muturire waku hari uria watumire kunyitana nawe we agicenjia uria umuteithitie venye umemsaidia ihiko-ini na relationship na thiini wa family wakinya ni gugutharia au andu wanyumire naku warutachi ndi wanyumire naku ati ni ngoma iriku cianyitite ti ngoma ta imagine yes no, it's serious business by the way. There are people who are like that. Mahana thabuni. Mako mahanda thabuni. Thabuni ni wati munene muno he kindu gitagwo maguta. Tondu maguta hindi marenda gukorwo mari oho maigue wega ri. Thabuni ugeka atia? Ukehera. So be summoned. Yes. Oka. Tukuanie wira. Nginya warikia kuruta wira na magirithi na andu. No nginya ukauga ati giko giki gitinge maya maguta matingithira itare thabuni. Nginya maguta mukuriaga ni mwari ngoima. Mukaga
ona twehura na ke ona withambe na moko mathi ona wiraga mundu wa buciri thioke na thabuni murute ki maguta thabuni wakitwo ni magunduri tha thabuni nginya tha nduri yes you know ni kuri andu mahana uguo in this life there are people who are like that ate kiria mari umuthi you are part and parcel yes no wakinya ni gukumomora we ni andu aigana mana andikithio mawira kata ni watu wangapi mana andikithio mawira ugakora mundu ucio niwe waruta wira munene muno mundu ucio atigire ni anyitirira agacoka gatwika riria aingira tondu ringi ni akingire na gathoma thomete yes agathingira kuria riu niwe watwika ni agithia akigia gaceo kuria mundu wa ukubutithia mbere nene akiuga ndarutaga wira na andu a family yao nio na wewe mundu uyaga mathaa ma kambuni uya atekinya mathaa ma kambuni niwe wa kuvuta yes ni kuri andu mana inukio ni andu wao yes akimagatunywo makambuni mawira mao na ne maramatunya uratunywo wira ni mundu wandikite ukamuonia nginya wira ucio agacoka ni amenya no wamurutire toyo na ki atiriri akoya a customer aku othe kai goko Nairobi andu maturamekanaga ati agakura uguo athia na ende ki urauga we ukandika mundu ngera ciaku ndawe wira na ki ukamwandika akambiria guthondeka ngari hau athondeka ngari akihora miaka 3 na ndu ati watigire hau yes akihora miaka 3 wira hatire na ndi athie na athie na customer ciothe tondu awikaine handu ariku hau tondu we wathire ukimutrustira wira tondu ni amenya wira riu kayona nduka ici ikoragwo guku Nairobi ikoragwo cisia na ithe ikoragwo cisia andu mandikitwo mawira fomo makandika andu me uniform yes ugicoka kuigua uraigua mundu ucio by the way ona ndathiete nduka nyingi kuma hau uri arahingurire o nduka ithatu ni nduka ithatu ahingurite na akamekisiwa ona ritunda na tondu munene utiganite na waku ona ni arihitukagera hau na customer atarerite akamwira akaona akamugeithia wakirwo atia akire kai worire ku koragwo haha mbere niho ndina yakwa riu ni thabuni ngwire atiriri eke ngwire ni wona ona atungatiri amwe andu aria mana mariria no anyita andu aria mana gaya nginya kanitha andu aria mana nina kanitha andu aria mana macambia andu aria mana manika andu aria mana heana uira wa maheni umegie no andu moire oguo ugicoka mundu ucio kimureha pulpit-ini no gicoka kimuingiria sacristy ate utare kuo no hunjagia koguo ona ugitira kana ukohe handu guthia ni uthiaga uri ona ke no horo ri heana go horo ke heaga hunjia rengo kamwira ati we mwaniki ona waku ari mwega aturire na nuthu uyu araturire na 3/4 na ndanathie kunene akaigiria ro hau gwere ni thabuni hariki hari maguta there are people who are like that ni kuri andu makoma mahana uguo no ngena mundu aikwira ucokere mbuguri ni kuga beri he handu imuhutitie anyitetwo na kohu emuoe atiriri ndirakwira kwi andu ona kwi andu manathukia nginya kindu gitagwo ihiko na ringi ni your sister vio mugoka ona mutumia waku nowe urakuthaitha tu mwetekere rekioke ndire na thina nake ni rekioke nigetha tumuteithie mukamuthomithia mukamwerera nginya wira wakinya ni horo wa gukumuthana atuika thabuni nginya kiko mutumia ucio wamutetagira na ni sister yaku na mutumia waku niwe watetaga atiriri ene ki urauga agoka gatigira ni uma ni mwatigana urauga atiriri ona gukiri andu magirite ma sister mao atumia magirite ma sister mao ma sister macio makarigia na thuri acio
we agathi akamekisio we ni athii uyu hikitie we no watigwo nawe na koria mamu wanyu niki umukirite nakio ara mone koiga muthuri riu ndimwike atia ni no aranyendire na ngikendo ri na githe tu amukerie wendo ona kaithe ti kwendo wendetwo nake agire mwitio ninge ri we no we na time na time ya gwetha muthuri ungi no no mukoro oyo na mukoro kiroria who cares? Yes. It's quite unfortunate. Uria tutiritanaga. Na warora thiini wa mundu ucio kiria ri umuthi uyu. You are part. Yes. There is a history. Enda yo yaku. Ena page igire kana ithatu angiandika. Angiandika ikwegi. Ati kiria nie ndi umuthi uyu. Tiga ni my sister wa ndutire gicagi. Akindehe agithomithia haria utari. Umuthi ndigere nie. Yes. Na kindihira githomo. Matire ngatho. Aza. Ongieterera ngatho. Ndorona thabuni ra witikagira kuhakwa muingi. Ndie kana ndorona ukira kuhakwa muingi nigetha marute maguta. Ukiraga hakabio we. Turute ki? Maguta. No history-ini ya thabuni. Hena maguta me thiini. He maguta me thiini. Wandu wengine wanakuwa hivyo tu. Yes. Ndo makoragwo uguo. We onage andu guku reke igwa reke na ringi andu we ndakiuga kara guthwa ni kwa kwigita tondu sometimes ti andu othe anga wagwo kuhe an opening nasa ti andu othe tondu na maguta mange menya uguo niguo thabuni uri coka wikeri matigetekera kuhuthika no metekera kuhuthika asa matigetekera Magiwa katugacemaniria mbere we reke kwire reke kwire nigetha umenye andu hatari kwa usalama mundu umwe akiuma guku agithie ruraya ruria rwitagwo rwa America wanyita athiete o gatene we wanyita ombe akere yari ya mundu uria wetagwo uria uyu nake president Obama nagetagwo u Clinton ona Clinton ni gwathiete hindi na riu hindi yo ngugicira maratathire matiakire ati uhoro ucio munene ti ta riu te guthie ruraya riu ri kurehire thina andu acio ni mekaga atia ni mathiaga kaingi na mundu ukaigwa ni athie na ikara na ku riu ri na kiria ni na ngoro yake njega ri tondu ni ana guku reke ndige guku gweta ri na ngoro yake njega ri agicirie te mwari wa nyina na ku athie na ku na akimwita riu uyo muthii ni muhiki kana ni mundurume agita sister yake athie na ku agithie na ku athie na ku sister yake ri weri sister yake ndu yatumia maundu mao ngai yako ti onake tutie maundu mao ni icie kidogo ni mahuthaga tia wikira ngai hau we uga maundu mao ni mekaga atia ni mahuthaga ni mumbire wao athie na ku ri na githe ndahika ahika ku rura US ahikio no ni muthungu ni mundu wina ku na ku wina ki wina indo na maratathi through kihiko ri ni atuika muku niwe wacokithirie brother yake andi foto to na maratathi niwe wamucokithirie na oi we ugaga hau ugaga hau ati ndirandikite mundu kinyothi-ini arauma kinyothi giakwa arathie karahingura giake haria arahingurire oro hau mbere ni thabundi kana ati mundu ni waratumaga wega saruni-ini yakwa andu othe marumaga kuraihu ni undu wake ni thabundi ucio araugira arahenio ni mundu ungi arathie marahingura o hau next door ni thabundi marahingura ni mundu ona kwete gitio na gikenda kawira kau ni kwenda gukiiga andu ona ni makiaragia agaikura ni hinie tondu riu ri ndakinya ngaigua ati no nyende kuiga kawira gakwa no ti ningi gukihingurira o haha murango-ini acio na tioru yugaga acio na tioru tondu ti anyu ucokithia kuma ruraga ucokithia na gukuri kanipoto nani your sister manyitanire na mundu ngira kuu ucokio ri na niwe we mumuruti guku kamutwara na kuu ri ukamurehera indo ciothe nigetha ateithike
usiekere mundu moru mtu mbaya kabisa na uwe niguo guthia thiini wa thi ino kwenjana yes people are bad yes watu ni wabaya kandikithia mundu wira gacoka na ni wanyu mabiu ni mwana wa tata wanyu kamwandikithia kama thabu akagwika ngando gacoka no wathie kuria no guthie kumburania ati he handu he impress wanairwo na ndwacokirie ati we wira kuria munene ukoi wa kuiya kambuni iyo ona nduri wira urutaga ni kuoneka wonekaga korido-ini tondu mathaa maingi ndukoragwo wabici koragwo ukiurura korido-ini tondu we arari na gathomo arokire aingirite kuria wabici thiini kwa ICR na ndo niguo witungumanitie nigetha one wira ucio ukaruta mundu mawira mamba uto ni mwana wa your sister kana wo makani kana mwana wa your sister yes kana wanyu wakinya ni guguthambia aroka kiraga gutie customer waku no muto utaramenya ati kuma next week ari koragwo hana kuma next week dire koragwo guku ndiro hega muno haria ruiro neho muri ukaga hau kwanja hena nginya handu ngiiga ngari no nerare hau ni undu wa parking ri haha ni wamenya thina ukaga ati ndungiraria ngari guku ona ngari ni gukira tukiraga tari bearing cia maguru irutagwo muno tari eno yaku na ndingenda irare no haria ndirathie hau ni ukorara hau no namba yakwa ithi ndukire onayo ona tari gitoka gikigitu kirakirehire windscreen igere cirokire iroka irarutirwo haha uri hakirarehire na mundu waigirire iguru akigwira prado windscreen ona ne ararehire no haria ithu turathie ri ndathia ni handu hega atwe na macini ciothe nginya cia diagnosis ndo hatari by the way kamundu gatura akarihaga kaguraga indo kahora na ti oru gugikura ti oru no tiga mundu wethi wambiriria wira waku onera mundu ucio korwo wi mundu mwega na kondu ri na thiri ndumwire ni ndiraigua ni maybe from next month yes ni ndiraigua ni ngwenda kuiga wira wakwa yes na riu ona ni ndenda guthama kundu ndenda guthi kuhingura haria ruiro yes simple na tiga kuhana tari customer akiuraia it's so bad hatiukaga wega hau na kwenda ngura relationship yake ya maguta na thabuni maguta mangimenya uria maricoka mekwa haria thutha-ini ndi thabuni matingigetikira gukorwo me part ya life ya thabuni ona hagirire bona ruru-inagwo ni muigai wa njoroge rwega muno maindite anga na muhiko ukoya nyina wa ngari ni undu wa kumwenda ukamwandikithia kaburoti ukarwara ugatuika ni urenda guthi gucenjio higo kana kurorwa ngaki ugakimwira na kaburoti karaga itu to tukiendia agura thiaga niwe mwite ucio ni thabuni ungi we mwathani